Thutha wa rĩanĩrĩra rĩa muthenya wa ira rĩgiĩ kuongerereka kwa marĩhi ma ngari na gĩcunjĩ kĩa 30% kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa thogora wa maguta kiumia kĩhĩtũku, matereba, arũgamĩrĩri a SACCO itiganĩte hamwe na kambuni cia ũkui wa mũingĩ a thabarĩ ndaya no gũteta marateta kuona rĩu biacara ĩno yahota gũkobobana kũrũmĩrĩra kwaga athii. Matereba ngari cia ũkui kuma SACCO-INI itiganĩte maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũmaritũhĩria mũtũrĩre, rĩu makiuga athii arĩa marathiĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi gũthiĩ icigo-inĩ cia gatagatĩ ka bũrũri iria nĩ hamwe na kaunti cia Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Nyandarua, Laikipia, Embu, Meru na Isiolo mongereirwo gatagatĩ ka ciringi 50 nginyanagia ciringi 150 harĩ marĩhi marĩa mararĩhaga hau kabere. Tutaga wĩra na SACCO ya 20K harĩa tũrutaga wĩra kuma Nairobi gũthiĩ Nyeri, kuma Nyeri gũthiĩ Naikuru, kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret na kuma Naikuru gũka Nairobi. Nginya tũngĩrongereire tondũ naguo maguta nĩ marongereirwo nĩgetha tũhote kũmit biacara ĩno ya matatũ. Ngari ĩno nĩ koretwo na ngarama nene mũno, wĩiro ũkinyĩtie o 8,000. Pia pati dukaini tutirahota kuigurira. Kiangalia wenye tunapembanga hapa, kiwaongezea fare hata wao wanakuuliza wao wameongezewa mishahara wapi. Nilikwenda Mombasa lakini hata nashindwa fare fenye imekuwa nyingi. Inabidi tu nikae huku na nilikuwa nataka niende. Narudi kwa masomo. Oho ni moretie thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mateta kuma SEKTA-INI ĩno nĩguo kũhota kũiguithaniria ũrĩa mũingĩ ũtakũhinyĩrĩrĩka na kũgitĩra biacara yao kumana na gũkobobana, ũndũ ũmwe na gwĩthemana na kũritũhĩria Akenya gharama ya mũtũrĩre makĩria. Mimi ni makanga. Sasa abiria anaogopa kupanda gari, abiria anaogopa kuja kwa gari. Abiria kwa hizi gari, abiria anajua kwenda Mombasa ni 1200. Anapofika kwa ofisi anaambiwa gari ni 1500, anaona ni kama wewe ndio broker. Sisi tuko na njaa huku na chakula iko na hatuwezi kununua. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri a kambuni itiganĩte cia bathi cia thabarĩ ndaya maugĩte nĩ magũthĩtwo igũtha inene thutha wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta, kuona onao nĩ macũngĩrĩirio kwambatĩria marĩhi ma ngari, ũndũ ũrĩa ũtaiyũkĩtio wega nĩ athii na kũnyihia thabarĩ ciao na gĩkĩro kĩnene. Imefanya kampuni zote zimekosa customers. Wananchi wa Kenya tunaumia sana. Sasa kuangalia kama sisi kampuni yetu Mash tokea bei 2500 sasa mpaka bei imepanda 3700. Kambuni cia bathi cia thabarĩ ndaya kuma Nairobi gũthiĩ kaunti-inĩ ya Mandera nĩ ciugĩte itirĩ na wiki otiga kuongerera marĩhi mao, kuona nĩ irageretie ũrĩa wothe ingĩhota nĩguo gũtigĩrĩra biacara yao nĩ yagacĩra, rĩu athii magĩcũngĩrĩrio kũrĩha 5,000 nyongerera ya ciringi 1,000 harĩ 4,000 iria mararĩhaga hau kabere. Badala ya kwenda mbeleni Garissa na Nairobi 1000 shilling, now ikikuwa 1500 shilling itakuwa very difficult. Sasa mbeleni ilikuwa inabeba 45 person, lakini sasa hii watu wame kidogo tu wameenda chini kwa sababu tunabeba kitu kama 20-25 person. Mbeleni gari ilikuwa inajaa, ilikuwa inabeba abiria 63. Kwa sasa vile tumeongeza nauli, sasa abiria wamezidi kupungua, wameanza kupungua. Sasa kwa tuseme trip tu watu wanaenda na watu 40 hivi. Na kwa kaunti-inĩ ya Naikuru, ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ nĩ moretie athii gwĩtĩkanĩria na thogora mwerũ wa marĩhi ma ngari, gũkũ magĩthingatwo kũheana riboti o yothe ya SACCO kana ngari iria ingĩmarĩhia makĩria wa thogora ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa SACCO ciothe ũiguithanĩirie. Ndothe mongerere na 20% along distance akorwo nĩ makũhota. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.